Atĩ wĩrage kairĩtu kau kangĩ na kubir ũgĩkahambambataga maũndũ ma ngoma. Wacoka wona thimũ icio mũgũrĩirwo nĩ aciari, rutaga wĩra mwega nayo. Wĩra ũrĩa wendaga kũruta wa wakiri thomaga. Roraga gũthondeka njuĩrĩ njega, roraga gũthondeka ndwara njega, roraga gũtuma burana njega, maũndũ marĩa weriragĩria. No tiga kũroraga thimũ maũndũ marĩa mataragũteithia, marĩa ũreihũria mũtwe ma waganu ma ngoma, ma andũ acio maratinda makomanagia kũu atĩ ithaa igima mũndũ aigĩrĩire mũndũ ithaa igima atĩ pornography cia ngoma, maũndũ ma ndawa cia kũrebia, ũgacoka ũgathiĩ kwĩigĩrĩra atĩ hapo ndio sasa na wewe unataka kujifunza. Hiyo ni mambo ya ushetani, it doesn't happen. Tiga gũbidi meciria maku tondũ athomi maugaga your thoughts becomes your words. Your words becomes your actions, your actions becomes your character, and your character becomes your destiny. Nĩ twaiguana? Your thoughts becomes your words becomes your actions becomes your and your character becomes your. Koguo akorwo ũraire ũkĩrorera pornography maũndũ ma waganu rĩ, kairĩtu karĩa ũgũcemania nako ka mbere ũgũkoria atĩa? Oigire ũkaheri. Nĩwe mugaga nĩ mararia ũru. Aya maũndũ marĩa moyo na mũtiũĩ. Aya maũndũ marĩa menamo mũtuoyo niĩ mũtirĩ mwaigua. Aya maiguĩte maũndũ mũtarĩ mwaigua. Feed yourself with the right stuff. Nĩgetha watumũra kanua ũhingũre kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ngĩka campaign nĩ ndamwĩrire nĩ ngũigĩrĩra motion wakwa wa boy child wa sexual offense act ĩrĩa yugaga ĩrĩa ĩthondekete mawatho mahinyagĩrĩria mwana wa kahii. Ti ciana ici iroya na igathiĩ igakomania kairĩtu ka mĩaka 14 kamwana ga 15 magakomania makaiguithania na rĩngĩ ona nĩ kairĩtu getanire no watho wa bũrũri ũyũ mathiĩ igoti-inĩ kairĩtu gagacoka cukuru kamwana njera. Rĩu tũracira cira akorwo nĩ njera ĩrathio rĩ nĩ mathiĩ othe. Ĩ mathiĩ makohwo erĩ maraganire hamwe. Rĩu koguo ndamwĩrire nĩ ngaigĩrĩra na nĩ ngũigĩrĩra mwaka ũyũ tũhonokie ciana icokio kũrĩ andũ ciambe ciarĩrio. Tũcoke ciana citũ cia arũme itige gũtuo ta matarĩ ene bũrũri ũyũ. Andũ arĩa monaga njera citũ kwĩna arũme atano me njera kũrĩa Kĩng'ong'o. Atĩ tondũ mũthuri nĩ arũa athuri erĩ makorwo makĩrũa. Marũa marũa ciana cia ũyũ cioka gũteithũra ithe. Magĩteithũra no akorwo nĩ agũthwo mũtwe athiĩ thibitarĩ ona ndanakoma na inũka. Ũyũ na ihĩĩ ciake ithano ma ihĩĩ ciake inya matwarwo igoti-inĩ matuĩrwo atĩ mĩaka igana mũgayane mũndũ kĩbaũ. Kũrũa na ici maiyũrĩte gũkũ. Kũrũa na oragani me gũkũ. Rĩu cira ũcio ndũkĩrĩ wa Kiambu nĩ wa Nyĩrĩ. No nĩ ngũmwĩra ndĩ mbere ya Ngai atĩ hau nĩho ndĩ niĩ thaa ici. Thaa ici tũrorete kwamba kũmaruta macirĩre nja nĩgetha tũrie kũrũa rĩ karĩ kũragana. Rĩu tũrarutire mbia tũmarutĩre mbũndi mambe maume mũthuri na anake ake ana matigĩte tũhiki tũnini tũirĩtu tũna na mami wao atĩ nĩ marũire makĩohwo mũndũ mĩaka 20. Tũrenda kũria kamwana wa kahĩĩ gũkũ atarĩ kwao. Kaĩ tũrerirwo tũhukie mbeũ. Ithe mũtigwe maũndũ marĩa ndĩramũrutĩra. Tũngĩ mũtira mũkĩnjũria kĩrĩma. Ngaigua rĩngĩ mũkĩnjũria kĩu kĩrĩma. Rĩu koguo ciana citũ ũmũthĩ ndacihoera Ngai ona inyuĩ ndamũhoera. Mũtiaheo basarĩ tondũ mũrĩ athĩni. Ndamũhoera Ngai agatũma ona inyuĩ mũgathomithia ciana ingĩ. Ugai ameni. Mũkarĩhĩra ciana ingĩ cukuru. Ugai ameni. Ngai akamũteithia mũtuĩke andũ. Bũrũri ũyũ werwo ndũrĩ na wĩra, Ngai agatũma inyuĩ mũkona wĩra. Ugai ameni. Ngai agatũma mamu wanyu thĩna ũcio naguo nĩwe ũkamũruta kana baba wanyu. Cokai mũcokere mũmenye ũũ atĩ mami wanyu ndonaga ta ũngĩtuĩka kĩndũ. Ona agũcinũraga-ĩ, ona ũmũthĩ mũgĩũka no akwĩrire nĩ kũrĩha. Menyaga we wĩ bure kabisa, gĩtirĩ kĩndũ ũngĩtuĩka. Mamu wanyu nĩguo aigaga. No ũmenye, ũikare ũkĩmenyaga, build it in your heart that you will make it in life because you have a focus. Mamu wanyu no akorwo onaga wĩ tũhũ, prove her wrong. By gũkamuonia hĩndĩ ĩmwe nĩ wamenyaga ũrĩa wekaga. Ndamũthaitha na muona tũgĩtindĩrĩra ũũ tũtindagĩrĩra na inyuĩ ti mathaa tũkoragwo na maingĩ nĩ kwenda twendaga mũgatuĩka andũ. Onakorwo nĩ muonaga rĩmwe ta tũtarĩ ogĩ rĩ, hau mũrĩ twarĩ ho hĩndĩ ĩmwe. Hĩndĩ ĩmwe twarĩ airĩtu na anake, tũtiaciarĩtwo tũrĩ akũrũ. Rĩu monaga ta tuokire gũkũ tũrĩ akũrũ. Twarĩ airĩtu na anake o ta inyuĩ. Na twagerire macio mũragerera. And today we are who we are because we remained focused. Koguo you people remain focused. Tondu ithuĩ na warie gwaku wĩre ciana maũndũ, ithuĩ tũtieragwo, na akorwo nĩ tweragwo tũtiaiguaga. Kana inyuĩ nĩ mwaiguaga? Niĩ ona ndĩũragia kana nĩ tweciragia, tondũ nginya tweragwo umai nja tũkauma. Aya ũkiuga maume nĩ ũkwamba kũmera marathiĩ kũ? Ĩ aya nĩ ũkuga kũrathiĩ kũ? Ithuĩ nginya nĩ kũrora na ritho ũkona toro, rĩu rĩngĩ ũkona nja, rĩu rĩngĩ ũkona kũkoma, ona ndũramenya nĩ nakũ. Ũmũthĩ aya ona ũngĩmahingĩra ritho megũgĩkũria hiyo macho yako ni mgonjwa. Rĩu no mũtikanoge nĩ kwaria, ariai biũ, especially hau ndaria mbere ĩaragĩriai. Niĩ wakwa mwanake nĩ njĩrĩga kũmũria, rĩu nĩ mũgime na mĩaka 27, agĩthoma high school arĩ kũrĩa Mang'u, mũratha wakwa, na nĩ ndamũririe, "Mũratha Ngai, nĩ ũraigua atĩ arũme nĩ mahikia arũme arĩa angĩ?" Akĩnjĩra, "Au nakuwa na maneno mingi, mimi sitaki hiyo maneno." Ngĩmwĩra, "Mũratha, rũgama ngũrie, nĩ ũraigua atĩ thaa ici arũme nĩ marakoma na arũme angĩ?" Agĩkira. Ngĩkĩmwĩra reke ndĩmũrie na lugha yake. Ngĩmũria, "Sasa wewe unaweza kuolewa ama kulala na mwanaume mwingine na wewe ni mwanaume?" Andorire ũguo akĩnjĩra atĩrĩ, "Akimamu, vile mi napenda madeni." Ngiuga kaba njira wa madeni, thaa ici harĩa tũkinyĩte, kaba tũcire wa madeni, ĩtikaba ũreherwo cira wa ihu gũkĩra atĩ mũndũrũme ũngĩ ũrahikia mwana waku. Ĩ niĩ ndaugire wa madeni, na rĩu tondũ na mĩaka 27 na ndarĩ arahikania, ndionaga moranĩtwo namo madeni macio. Rĩu ngauga kaba njire ũcio no ndigacire wa arũme kwa mũndũrũme ũrĩa ũngĩ. Rĩu tũrĩkie tũheane basarĩ.